mumu na riu no hote kuona kwa hinya wa Ngai. Nikoigwa njiguire Jesu ati ni arahituka, ndamenya ndi mwitia wa mbia cia igoti, ndateng'era ndahaica mukuyu nigetha ndimwone, ndikinya muti iguru ndakora nyonire tene. Ona ni njiguire arahitukire wituthume, ndaririkana njurite miaka 12, ndagiginya na hutie gicuri kia nguo yake, ndacokirirwo ndaigua thakame yakwa yatuma. Maundu mekikire, maundu mahanĩka, Ũrĩa nĩnjũĩ nĩ atĩ ndĩrarĩ mũtumumu na rĩu no hote kuona kwa hinya wa Ngai. Ndiratoire karia-inĩ na mũrimũ wakwa, njetereire mũraika oke njuge maĩhone, irakirĩte ndaigua ndorio nĩ ũkwenda kũhonio, rĩu njoete kĩbarĩ ndorete na mũciĩ. na nĩ ndoire kaburi-inĩ ngĩĩtwo nĩ ndaimono, mĩaka mĩingĩ ndĩtemekaga mwĩrĩ na mahiga, Mwathani acirutũrũra ciamũria cithiĩ nako, tarora wone ngũrwe ciehororera iria-inĩ. Maũndũ mekĩkire, maũndũ mahanĩka, Ũrĩa nĩnjũĩ nĩ atĩ ndĩrarĩ mũtumumu na rĩu no hote kuona kwa hinya wa Ngai. maũndũ mekĩkire, maũndũ mahanĩka, Ũrĩa nĩnjũĩ nĩ atĩ ndĩrarĩ mũtumumu na rĩu no hote kuona kwa hinya wa Ngai.